Nja wa nyũmba ya mĩcemanio ya KICC nĩkuo Benson Mutura ehĩtithĩirio nĩ mũcirithania wa igoti nene Jairus Ngaah ta gavana wa kũnyitĩrĩra wa Nairobi. Subsection 1 of the County Governments Act. Mutura eranĩire nĩ kũruta wĩra anyitanĩire na aruti wĩra a City Hall hamwe na NMS kwa ihinda rĩa thikũ 60 iria egũkorwo arĩ ta gavana. I, Benson Mutura Kang'ara, do swear that I shall always truly, diligently serve the people and the Republic of Kenya. Thutha wa kwĩhĩtithia Mutura athire City Hall kuria anengerirwo cabi cia wabici ya gavana na mbere ya maũndũ mothe ekĩra kĩrore mbajeti ya ciringi bilioni 37 na rĩu maũndũ marĩa mararũgamĩte ta mĩcara ya arigitani, atungati a arwaru arĩa marĩ rungu rwa NMS hamwe na aruti wĩra City Hall nĩ mekũrĩhwo. Ona nĩ muona ndasaina budget ya NMS ni 27 billion na share account ni I think like 12 billion. Ndo hena ginya share assembly. Mau nĩ maũndũ ma gũtũma wĩra ũrutĩke. Amwe a MCA arĩa megwĩkinyĩtie gwĩkĩra wĩra Mutura agĩtuĩka gavana moigĩte nĩ maharĩirie kũruta wĩra nake nĩguo tabarĩra iria irarũgamĩte matũũra-inĩ ithiĩ na mbere. MCA marĩa maranyita Mutura mbaru nĩ othe a mũciĩ wa Nairobi tondũ nginya arĩa maiguĩte marĩ Kware moka mauma Kware mokire macainĩte maugĩte ithuĩ nĩ tũrabũtire na tũraikia kura citũ wega. Koguo 48 ciarĩ intact. Bajeti twahĩtũkia, I'm a member of the budget, na twahĩtũkia Sonko ndasainire. Ithuĩ tũtirĩ na ũruke mũndũ kĩ Sonko kana kĩu. Kĩndũ kĩrĩa twĩ na bata nĩ service delivery. Athomi a watho moigĩte Mutura ta mũnyitĩrĩri wa gĩturwa kĩa gavana ena mahinya mothe otiga kwandĩkana na gũbutana ona gũtuĩka woni ũyũ nĩ ũgayũkanĩte. Gavana Mutura ena powers ciothe thĩinĩ wa County Government Act Section 30 cia ku-appoint new CCs, cia ku-appoint ndwarenda ku-appoint na cia kũrani thirikari yake ũrenda kũmĩrani for the next 60 days. Na ndio marauga ati CC aya mekuo ati nĩ megũthiĩ na mbere. Matiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere tondũ mũthenya ũrĩa Governor Sonko atuĩkire impeached ona matuĩkire their term yatuĩkire extinguished. Ndegwa Njirono auborete atĩ mbere ya aikari a Nairobi mathurane mekwamba gũthũrima fairo ya ũrĩa warĩ mũnini wa Mike Sonko nĩwe Polycarp Igathe kana nĩ atigire wĩra kũringana na watho. No twĩũrie mũndũ ũgĩtwo Igathe nĩ resignire kana ndana resign. Twĩũrie ati resignation yake ya accept roko. You know, aikorwo kwĩna evidence ndana resign rĩ gũikia gĩthurano atĩa. Rĩu andũ arĩa maraitĩra mata gĩturwa kĩa gavana Nairobi megũkorwo makĩharĩria kũgwa kĩharo gatagatĩ ga thikũ 60 ona gũtuĩka Mutura we arauga ndarĩ na bata na gĩturwa gĩkĩ. Yes, no arũgame aikorwo nĩ amitĩte qualifications iria already na gĩtĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo na ndacokeria ngatho MCAs nĩ gwĩtĩkĩra koguo ndĩ ready to support governor ũrĩa ũngĩ ũgũka. Benson Mutura Kang'ara akĩhĩtithio ta gavana wa gatatũ wa Nairobi. Gĩbarũa kĩrĩa akorete mbere yake nĩ gĩa kũhĩtũkia budget ya NMS na wĩra rĩu nĩ gũtigĩrĩra mena rũhonge rũrũ motungata nĩ makinyĩra aikari a Nairobi na wagwetererwo nĩ kana gĩthurano nĩ gĩkũhanĩka thutha wa thikũ 60. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.